hapa, wacha niseme Kiswahili chache alafu tuongee mambo ya nyumbani. Kati huo. Ya kwanza tumefika hapa kwa mambo ya kahawa. Na mimi nimefurahi sana. Kwa sababu, tulipopata nafasi ya uongozi, rais aliniuliza, niongoze mabadiliko katika subsector ya kahawa, majani chai na maziwa. Na mimi mwenyewe nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Babagu marehemu mzee Nashon Gashangwa Riliani alikuwa mkulima wa kahawa. Na siku tulisoma, kahawa ilikuwa na pesa. Hapo nyumae mambo ikaharibika. Tukapeana ile naitwa soko huru, ile privatization. Ukulima wa kahawa ukaisha. Ndio tulikuwa tunauza kahawa 250,000 metric tons per year. Na kahawa ndio ilikuwa nambari moja katika earning ya foreign currency, pesa ya dola. Imeteremuka kutoka 250,000 tons mpaka 41,000. Kwa sababu wakulima walipokosa pesa wakawachana naye. Na inakuaga namna hiyo. Kwa sababu uendelea kulima na hakuna kitu napata. Mimi nilipoingia kwa hii kazi nikasaidiwa na wajumbe, nikafanya mkutano kubwa sana Meru ya Coffee Stakeholders Conference ya siku tatu. Na hao waheshimiwa walikuweko, wakulima walikuweko, tukazungumza ni nini tutafanya ndio turudishe kahawa pahali ilikuwa. Tukaona tunatakiwa tufanye mabadiliko mengi sana. Tukatengeneza sheria ya bunge, Coffee Bill 2023 na Cooperative Bill 2023, kwa sababu tulipata uongozi wa vyama vya ushirika uko na matatizo. Na ndio hizo mijadala tumemaliza siko kwa bunge. Na tunauliza wabunge wetu, tafadhali muharakishe. Katika hiyo Coffee Bill 2023 ni kurudisha Coffee Board of Kenya na Coffee Research Institute, ile ilikuwa hapa Roiro, ndio tuweze kupata ile variety ambaye inaweza kukabiliana na magonjwa na inatoa mazao zaidi. Lakini mimi sana nataka nimshukuru huyu Gathoni wa Mshomba. Ile maneno tulikubaliana tuweke kwa sheria, yeye hakugojea sheria. Alikuja hapa akaanza kupanga vile tulisikizana. Oyo wa Mshomba. Maudu marabu wadato iguitha neirie. Kamu ira wadho kikahe tuka. Akiuga maudu mashio oke githunguri ya bere. Na leo diyo nimekuja kuona. Na niko na heshima kubwa sana na huyu mheshimiwa wenu. Na hao wakulima. Ya kwamba Gathiruini Factory. Pahali nimekuwa. Walikuwa nalipwa 11 shillings. Imepanda mpaka shilingi 87. Na mulemi no ulea. Tili no ulea. Mute waka hua. Githei. Ile muti ona heke dukirari ya kege. Liera. Kiri ya kila ashe jidi yetu no urugamiriri mwega we na wigariki. Na wa Mshombawe we gathayaru liri. Na guwele mwana witu ule wikite we. We no wake kumenya. Kuri yuki ya kahua githunguri. Adwayo noge ya kumekiro odoge. Mago turama kuri dikana wana malikana gala mago. Eh? Kati guo. Shiringi kubai kumine mweginya 87 ni kuwarani ya tereli. Haugata katini harali kari anime. Kati guo. Todo maudu maria magimodhe na olia mara. Marari. Kwa uwole, society no ya komoda hii, nidadhi uroka, dona kija mwena labu, nidadhi, dona mwena gedhei, na besa shanyu na iroka wega. Na wa Mshomba mina kubaliana na wewe. Hii maneno ya kulete vijana wetu kwa usimamisi wakahawa. Hawa vijana ya 30 years hapo katikati, wakae na wazee. Wazee wakue hapo wachache, ndiyo wakiona mambo na haribika, wanarudisha nini? Lakini vijana wakue pa? Kwa sababu hao ni digital wanajua mambo mingi. Nimeenda hapo Gathiruini. Kahawa inapimwa na digital scale. Ikaigirirwo haria, ikayandika. Ugati nilio karatathi gakuwekira muko. Hindi ya giokaga kilo igakinywa uguo. Kari kwa wekago. Hindi ya gikohwo kilo ikohwo na rugucio. Nigetha ndikae gwikandia.
No le udakora kidijito kega muno. Mwana kio mwa igagaraka aige hau yago mahare mwaja. Erwa umeria na gaku. Ugeka na aboni 19 athimirwo tukionaga. Twashirora agikua ukona fio na 19. Ido na jiru ukimenya twagikua kahoa. Ona muthuri ure arathu ukamenya ni 10 na ke. I want to say mimi nimefurahi sana. Na wale walikuwa nasema ati deputy president hajafanya kazi ya kahawa. Sasa kama imetoka shilingi 11 imefika 87 amefanya hajafanya. Sasa wengine wanaongea mambo ya kahawa na hawajui hata kahawa inalimwa wapi. Matio ikahawa kalima wote ya matio ikendagio ku matio ingredients ya kahawa ni iriku. Niye ndoka kuga ni ndakena tondu mugikuya ugaga wa maithoti wake. Na ndeo nera atwirora twanjiririe ni urajia guciara matunda na tulenda twarikanana na chairman haha matindike riu kuma 87 nginya 110 na chairman mutiga akome mutindike nginya ikinya 150 tugia ndwa ya maana thini kamiaka miingi ona onimekire kindu muhuko gutire wanda na wake kainyu mugekira kindu muhuko no mwithwe. Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme uhoro wa kahua ni tuthiete wega. I ask our members of parliament to fast track a passing of the coffee bill 2023, the cooperative bill 2023 into law. President aweke kidole ndio tusukume. Kwa sababu tukiweka sheria hata kama wengine hawataki lazima ifanyike. Lakini wa mshombo at least hata kugojea sheria. Kaidi mwadhuri de mwana mwega ai. Eh? Wagwetuma. Eh? Uyu mwana no wagoro. Yeke ni kindu kiega kiagoro. Ni mukumenyerera? Ni mukumenyerera? Kindu kiega ni kindu kiagoro. Ni kimenyererwo muno. Mukamuhoyagira ngai mukamutirira mahoya. Agithie na agicoka na kana hingu. Na meciria make maikare mega na ngoro yo ya kwenda andu wa mucomba uture na ngoro yo. Na ngai witu ni ari ikara gikurathimaga. Tigana mbi akaya kuithia thiete ona ni agya kurathima na kana kangi. Yo eh. No mwe dalali mona kana kangi. Arathi mona kana kangi. Wa mujomba ni ukota. Ni ejugi atiriri giri. Ya tondu ni ndakena muno juge. Juge atiriri. Young people. Vijana wetu wale umesoma. Tafadhali kujeni kwa ukulima. Msituachie wazee peke yake. Kujeni mtusaidie nyinyi ni watoto wetu. Hiyo ujuzi mko nayo wacha ifaidishe hao wazazi wenu. Mkuje kwa chai, msimame viti. Mkuje kwa kahawa, msimame viti. We need that knowledge that you have. Hao wazazi walielimisha sisi. Nyinyi wacha hiyo elimu mlipata ikue baraka kwa wazazi wenu. And what I have seen the young people here Wakomodhai is a clear testimony ya kwamba hao watoto wetu watakuwa baraka kwa maisha yetu. Mambo umeomba tujaribu mambo ya madeni. Tumetoa pesa 7 billion ya kulipa madeni ya kahawa. Mimi nitafuatilia ndio Komodhai ikuwe hapo mbele. Lakini tukimaliza kulipa hiyo deni, chairman, msichukue deni nyingine tafadhali. Si ndio? Mwachane mambo ya madeni. Kwa sababu tuko na cherry fund pale ya 3% tuchukue pesa hapo. Na kama lazima mchukue deni, muite hii watu kwa general meeting kama hii. Na muwakubalie waulize maswali na waongee. Lakini msichukue madeni bila members kujua na kukubali. Kwa hivyo hiyo nitafuatilia. Mambo ya fertilizer, tuko na fertilizer ya 2500. Ilikuwa mpango mnachukua kila mtu kwa depot, lakini nitapanga watu wa society ya kahawa. Hiyo fertilizer ya kahawa ya 2500 iletwe hapa kwa society. Sio tumekubaliana? Mambo mengine umeomba chairman wa mshomo atalete nyinyi, tuone vile serikali inaweza saidia kwa hii miradi yenu. Mimi sitaki kupromise kitu si jacket chini kuangalia. Si ndio? Kamure na dimu ile itarorete. Uri adauga nigu kari uri ya tayari dinaguo. Fertilizer, iyo ni njega.
marimathire ni tuhitukitie no maundu maya mangiworia muke tuikarethe nigetha turore maria tukuhota tumwire maya ni tukuhota maya tuthikuhota nie ndirahurure kwaria ndeto ciama kamutio nigo ndirahuru na nie ndikahenia andu aitu ndikamahenia tondu riri nituria kristiano tirendi ungithie kanithaini sunday wamukire ucoke mande ni wandu urahenia iwero cio ndikuruta cio nie ndiri hau na iyo turaikaraga tukiaragia ndeto ciama tondu ndeto ciama nicio ituraga na nicio ngai endaga how MCs wetu wa Kiambu na watolea kofia marutitaira mwega muno aya ma MCA aya Kiambu mukamataithia mukamataithia ni ega ni marekete wiro rutike makahe mweshimwa gitio makahe gavana gitio na makareka wiro rutike na manyitanire na gavana wa kuruta wira na mundu wothe uraruta wira hatire bataga kumutigithia hatire bataga kuhoria ngari iraruruma uthie kuhoya ngari igiriro mahiga ndire injini ndire maguru waje kumekanika na hahe na ngari iraruru no kuingira na wigana ma MC maya ningwenda mukamataithia na MC wa huku ndakiigua we ndure mundu riu wibange nie gutiro ndinge guteithia tondu ndingihota gucaria mutumia no ungiona unjite uhiki ningakuhe macidi cia gukua uhiki na ndugaikare muno roranga uguo weka wihurie uinuke nako yonako gakione gwa kuriaga arikiriaga ari wiki we mucii na wina mucara ari tuirĩtu na tugukura ni tuingiri ndũiguĩre kamwetha ũkahurie goke mũciĩ nĩgetha ona atimia moka gũkuona na athuri makĩgĩa mũndũ wakũmarugĩra kĩ katigwo mũkwenda ĩni na mũtongoria nĩendaga we akabangabanga maũndũ make no mwanake ũyũ nĩ mwega no ndũgakĩhanyũkĩre ndũkae kũrehe mũhiki wa mĩko koguo ũrore ega ũrore no andũ nĩ ega niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũtirĩ rĩ mũtoĩ rĩ mũtirona ithuĩ mũthomaga ũroma rĩ markĩ no twĩre andũ arĩa maratũbangĩra mũkungirĩ akorire ũ ithĩ mũtirĩ o kuo gwĩ kũndũ mũthiĩte ithĩ tinyu mwatũheire kura nĩ mũnogete nĩ niĩ acio marauga nĩ manogete na ithuĩ nĩ yaũ tondũ rĩu niĩ ũrĩa njũĩre atĩrĩrĩ nie na president tuokire ngĩũka ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũmũthure ndiamũthaithire ngĩmwĩra tũmũhe kahinda rĩu nĩtwathurirwo hamwe nake angĩ mwamũthurire nginya nĩ ũndũ wakwa nĩma mwanyona hau mũkĩigua mũiganĩire thĩ tiguo nĩtũrekwo tũrĩkie mĩaka igana tondũ rĩo mwekire arĩa mwatũheire thĩ tiguo no tũtingĩtigithio nĩ mũndũ wĩra gatagatĩ andũ arĩa mangĩtũtigithia wĩra gatagatĩ nĩ arĩkũ kwĩ handũ mwonete mahĩtia inyuĩ na ningĩ angĩkorwo kwĩ mahĩtia rĩ mũndũ toke akĩmwĩre oke andũ akwa mwathai nĩ ndoka ĩ mũndũ ũyũ mwanengerire gĩtagwo gacagua ti mũndũ mwega ekĩte oke athitange kũrĩ inyuĩ mũthikĩrĩrie muge haya nĩ twetĩkania nawe kana tũtinetĩkania na kĩĩ no andũ mũndũ nĩ arute wĩra wake ambunge nĩ mahĩtũkie sheria ya kahũa na ya macani na ithuĩ mareke tũthiĩ ũrĩa tũreka atĩa katiguo andũ aitũ no ndĩmere mamenyerere mũno tondũ andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ andũ ogĩ mũno mogĩgĩte gũkĩra kanyoi wonaga makirĩte ũguo ũgeciria gũtirĩ ũndũ moĩ irimũ nĩ ciathirire na gũkũ gĩtarũ gitũ gĩa gatagatĩ gũtitũraga kĩrimũ ona kĩmwe ona kĩrĩa kĩraitamata kũrĩ ũndũ kĩũĩ nĩ ũhoro wa ma kũrĩ ũndũ kĩ andũ no gũkira makirĩte meroreire na andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere andũ aitũ nĩ makwĩihũrĩria na nĩ magũtua matua mao na andũ cia kĩu na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru wega ũrĩhagwo na kĩĩ ithuĩ nĩguo tũĩ ta nyũmba ĩno itũ ithuĩ tũĩ wega ũrĩhagwo na wega ti twarĩha wega na ũru na ithuĩ arĩa mathiaga gwa Catholic nĩ tũinaga kawega kĩĩ kamwe ũguo niĩ njuge nĩ tũhorere gũtirĩ thĩna reke twĩrorere ona wainaga nĩ ekaga atĩa
twirorerera kurathie reke twirorere no inyu muthio mukitua matua manyu o mugikiraga ukerorera ugatua ugekirira ukerorera ugatua ugekirira jokerie senator uyu gwituka rungwa langwa gava ni kurugama na ithwe na kurugama na ruriri karungo ne jamba ito ya ruriri ni amenyererwo ni anyitirirwo darora mbere rucio rwake ndirona ruri wega tondu uyu ndangihagira nda yake koni nda yake arenda kuhangira ndangiri ha indo ni nyingi muno ni hindi kahua keruite ni hindi kahua kegirire no twina itungati cigana ona cia bururi itangendia ruriri na karungo wathagwa ni umwe na of course wa mucoba na MCA aitu ni ega uguo ni andu akwa muthaini ndakena muno maguguo ari murata wakwa na riria ndirari kiriribiri yanjirigite ni mwaiguire ngiuga mutumia wake ni arenda gutunywa indo ciake ni mundeiguire ngiuga namo maundu macio ni marandehera mbara tondu nani ndirarega andu mahinyiririo na andu gutunywa indo ciao mugunda wa maguguo uria uri haria Kiambu Road andu aria mathiaga kumucerera gutiri mundu utoi manu wa maguguo kwi mundu utoi aria muri agatere mwathiaga kuona maguguo ithu mutiwe mucio ucio wake mutumia wake nie ndamukoraga hau na maguguo ndindi ukiamba ndathiaga kuona maguguo ngamukora hau na mutumia wake tukanywa cai ndi na wira ati mugunda ucio ni wa maguguo maguguo ni ehurukeire ucio ni mutumia wa ndigurera gutunywa mugunda wake riu ri twaria maundu macio tukerora gukabira riu ri utetera mundu wanyu ri he mahitia mundu ekite na ningi kuruta wira uri uwire ni he mahitia uguo njugi atiriri wa mucoba ruta makinya makinya ma maguguo maguguo athundwo guku 1969 na aririkana guo kinya umuthi ni uhoro wa ma wa mucoba kinyira hau mwana witu kinyira hau rutira andu aya wira umaririkanage karungo wa thangwa kwanyu no haha rutira andu aya wira rugama na kihoto kia andu aya andu aya itu ni ega na matiriganagirwo ni wega na andu aya itu ni andu a kihoto aikorwo ni uramarutira ura kwagiriire onao ni mariwikaga wega ura kwagiriire na waruta wira kahinda gaku heo mucara gakinya andu amatigi kuima mucara waku no angikorwo gutiri wira urutite gutiri mucara ungiona nitiguo kaito ina karubo kamwe turiki ni mwikarage ta kwa Jesu unyedete ni mukoi rugamai Jesu we unyendete nigurira hariwe riria bara inene noe ako ugeti ko na thogithi ni mwakena ni mukungeithaniria
mugaithia ara mutigire mecie mumere tumedete na tumaririkanaga na andu aitu mwathie muthie na wega ngai witu amurathime amwike wega amwararamirie mihaka amugitire kuma kwi ndwari asanteni sana thank you.